yari kiguthaga ari angi we nawe riu tondu urahota kugura nyama kilo yes urahota kugura nyama kilo ni uragurire NZD ndurenda kuona nginya mundu aza by the way nwi kwi andu by the way kata makuingiraga nginya barabara-ini na wamuhurahurira honi agakurutira kiara gia gatagati anake meho by the way akurutira na nwe woka akuingira akuingira na wona atiriri tiga ni undu wa mituki yaku ya gukinya bureki kana kumweherera ri ni mungiagia na mutino ndi mweri ndio guko Nairobi na titene by the way ni kindu ta miaka 3 guo kana na mihituku ri ndi Kiambu Road irakoragwo na jamu muno jamu na hindi imwe hahuragirwo ngovu ri ino ya muthaiga ri hindi imwe ni twakorire jamu hau wanyita twikora jamu handu hariku handu hau ngari ria ciimaga mwena wa Kiambu irorete tauni ri ciokaga ciite koguo ciokagira mwena wa ngari iria irauma Nairobi ithiete ki na Kiambu koguo ni kwa mokagira wrong side ri muthuri umwe wari mbere yakwa ri akihingiriria matatu wanyita o hau haria haingagirirwo gatonya na kuu muthaiga akihingiriria matatu yagerete wrong side lakini rukwiri matatu yucietagwo nganya ndu aciona riu mwanake ametagwo makanga ri na ngwicioka ni marathikiririo mwene aramenya ri okorwo no agituraga wira ucio no ngai ri wanyita mwanake ri akiuma tondu ni mahingiririo hari na ka accident kari hau koguo moka makaiya magatonya imo agacoka mwena wao makaiya agatonya agacoka mwena wao au marire umire ri ambiririe kuruma muthuri ucio anake no ureme ciugo nditu na muruma na gikuyu na nie ni ndiraigua tondu thutha muthuri uriku ucio wa muthuri ucio muthuri ucio nera makorwo na macinde ici nguru cia tene waciona ona ndigari kana ici twarithagio ni kariko aza no ndwere uria anake akeru matimenyaga uria matiuragia kwa nyina kurairwo ndu wena githe no mamenya cikorwo iri makaivi kindu na nimekuma mwanake ungi riu agioka in support marera muthuri ucio acoke nie njoke thutha muthuri ucio nake acoke thutha nigetha matatu iki atia ihituke and the man stood his ground even to Amia would have been intimidated by the young man but he stood his ground wanyita riu ri muthuri ucio riria igwire ngacigo ta ciarito hari agicomoka ngari-ini wanyita acomoka ngari-ini ri ndimenyaga haria acokire na gukwaga ng'ong'o akiruta itharaita akiruta itharaita arakera marumanaga ri umwe ni etharire wanyita ndereba ikanga agithara uyu umwe ngwicira waikagia kanua muno ri aturirie maru ndaiguaga akimwita baba nie nanie ri tonda me akota kuratha nuri ndacuthagiria uguo ngacuthia ngona mwanake aturitie maru ngacokia mutwe nonyita ngacokia mutwe ndacibondile ni orathaka we atiriri mundu ndetie kwihurira aria angi githuri nwanyita ati tondu anga mwina matatu anga njaru anga keia anga ki ni CX riu ati ni werari ati Kiambu Road ni werari ati Ngong Road ni wera ndutie gwitira andu by the way mwanake ugukua you be dead si ati muthuri to cio by the way ni athuri aria metagwo athuri aria mekindeire ri athuri aria matari maundu maingi ri athuri aria waigua by the way ena ika ithano muthaiga na ndetiaga na ndaragia na mundu yana kari kau gake oguo macinde cio agwiraga atiriri ti ati ni ngari atari no igaga ino ni ngari ire nyendete muno tondu ndiri ya muraria nja na niwe muteithitie makagia no tongo ucio nginya hau akinyite wanyita awonete agakinya hau nginya akaheo itharaita you get the point no ritu ni urona gathuri ati kena KCV weka ngari ya mathabu macio tondu uramiona ukaiga ati ino no anga 300 ici ni macinde ciria nguru no anga 300 na ni mundu iko broker irete hindi o by the way ri mundu ena ika ithano hau muthaiga ona ni kwa gutonyaga akaruta itharaita ukambia gwita mamu wanyu hau waete uturetie marurami arage magari gwate mundu akiona no okurumanaga andu ari ake let me tell you
Ũngĩcemania na andũ angĩ rĩ, ũmaikie ciugo gĩthemba kĩu rĩ, nĩ egũkira. No harĩa riumĩra ngari kata, ma no egũkũratha no egũkũraga. Na ona akinya igoti-inĩ cira waku we, na aciari aku, we ũkorĩra oro ũguo tu, ta manyamũ maya metagwo ma karũgũrũ. We gathiaga igũrũ, gathiĩ igũrũ, gageka atĩ. Gageka atĩ. Ĩni, wa karũgũrũ. Nĩkĩo ũiguaga ũkĩrwo atĩrĩ aroreire igũrũ tamo. Nĩ gathiĩ kũmbata kũrĩa igũrũ wa karũgũrũ rĩ. Ambata kũrĩa igũrũ biũ rĩ. Athiaga kahinda. Kahinda kau mũtingĩkona gatangĩkinya thĩ. Ona gagĩkinya thĩ gũkinya karĩ kĩndũ kĩnyitaine. Gĩkinya kĩndũ kĩmwe. Anyita. Nawe ũkorĩra ũguo. Tia gwĩtĩĩra andũ atĩ tondũ atĩ nĩ inyuĩ atĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ macemanĩtie na maũndũ manene gũkĩra and they are just quiet. Ona ndũngĩmenya. By the way andũ aingĩ ona nĩ kwaria maragia ũhoro wa mũndũ ũcio. Ũkaigua mũthuri ũcio rĩ. Nĩwe mwene nyũmba na Nairobi. Yes. Ucio araruma ũgĩtaga gathuri mwene kambuni-ina. Wanyita. Ndanona niĩ nginya anake magĩũkĩria thuri irabu. Nĩgetha ikare thĩ. Nĩgetha ikare thĩ. Tondũ gathuri ko karanyuĩte kamũcuba gako ga mũhũyũ. Gakirĩte oro ũguo. Kana mena tũthuri tũrĩa tũngĩ. No wacoka wathikĩrĩria rĩ. Ũkaigua hĩndĩ ĩyo we mbeca ciaku ũraruta mũhuko. Ũkĩnenganagĩrĩria kũu kĩrabu rĩ. Ciao nĩ mararuta makĩnenganagia kĩrabu. No hena ingĩ iraingĩra nyingĩ. We gũtirĩ kĩratonya. There is nothing. Nothing. You are just a bagger. A useless man. No wĩra waku nĩ mũnua. Wĩra waku nĩ kwĩnona. Wĩra waku nĩ kũhũrĩra arĩa gĩthũri. Andũ nĩ maheana itĩo by the way. Tia gwĩtĩĩra andũ. Tia atĩ tondũ nĩ ũraramire njuĩrĩ. Atĩ anga tondũ anga nĩ ũrekire atĩ anga nĩ agũteithirie anga ũragũra anga kĩaya haha Juja. Mĩgũnda ĩyo yarĩ handũ hau ũragũrire. Na we wagũra gĩkĩena. Warĩ mũgũnda wa ĩka 4,000. Mũndũ ũcio atemengete akĩendagia. Ũcoke nĩkĩ kata. Mũndũ wa kanyamũ gatarĩ na kũrĩa karĩ. We atĩ wagũra kĩana hau. Wĩra waku no gũtinda gũkũ ũkĩaragia na ndũngĩreka andũ mahurũke. Ũkĩraga andũ angĩ atĩ kana we ngugaga ũthongathonge hau rĩ. Tondũ haikaragwo nĩ andũ a Kĩambu. Andũ mena indo. Nĩ Kĩambu. Hĩndĩ ĩyo we by the way. Nĩ kaya kamwe wĩnako kũndũ gwĩtagwo Athi. Kũu ũngĩthiĩ ũtukũ ũngĩtigario kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa tondũ ndacokire kũmenya itiriaga gĩthũri gĩa mũndũ anga nĩ itigagia. Kũu ũngĩthiĩ ũtukũ na ũcoke woge na hĩndĩ ĩyo ũraigua atĩ mũndũ kũrĩa Ngai hingũragĩrwo gwake mũciĩ by the way. Ndarĩ ona hatirĩ watchman. Aca. Nĩ makamera na thimũ kũhingũra gĩti ciake ikahingũka. Aikaraga mĩta nja hake hageretwo nĩ rami. Wanyita. Ũratinda ũgĩtwĩtĩra na ũrakĩra mĩtaro na gũkũ Zimamari. Nĩgetha ũharũke na kũu kĩeno ũgaikare na kũu wa marĩa ikaraga mũndũ mũmũ. Ngai amũhurũkie handũ hega. Kũrĩa andũ maine. Kũrĩa andũ maine. Ũtinde gũkũ ũkĩambĩra andũ. Gĩko. Nĩ hekwenda rĩrĩ. Nĩ hekwenda utaratibu. Ũraigua Jane aratũtara tiga kwĩyamba. Tiga kwĩyamba. Kwa andũ macemanĩtie na by the way kata andũ aingĩ macemanĩtie na their downfall. Nĩ ũndũ wa pride. Nĩguo. Mwĩtĩo na kuonaga andũ arĩa angĩ tatarĩ andũ. In fact ona andũ arĩa angĩ tarĩ mũndũ. Tia kuona atĩ tondũ wĩ matatũ-inĩ na tondũ arakorwo na anake acio by the way. Acio makorwo na ngari icio. No kamarora. Mathiaga macuhĩte ũguo magĩikagia magũrũ nja. Menyitĩrĩire cuma. Anake acio agũkwĩra ũgũkĩmwĩra agũka arũgamie akũrie unaenda. Ũmwĩre hapana. Akoria tena no umesimamisha hapo nini? Unafanya kwa stage. Oterere. Umeterere nakoja gari nyingine. Akoria tena kwani hauna makorofia? Kwani hauna makorofia? Aleta. Ukamwambia makorofia nini? Si ukalie uende kwao. Uteleza mpaka town. Mama rumagado for nothing. For nothing. Ni woka ngera na okusaidia. Wena warugama yo tamuka theka kagathurika. Kagathurika. Oka akora ndũgĩ kũnjara mĩo ikie. Oigua akwĩra atĩ nĩkĩ ũrete ana ngari ya mũhĩndĩ we. Na nĩ tũĩ endero kũbukue kwa Mwangi. Mũthuri wetagwo Mwangi. Ũcio nĩ amarutĩire rũhiũ. Yes. Mamwĩrĩte wewe mũthee
nini unaringa na gari ya muhende akiruta rohiu mathire ta ngari njeru ati ni kuri andu tia gwitira andu tia kuruma andu na ni mundu utoi nduri wa muona handu na mutire mwari ane kana mugaikarania nake thi mundu arumaga neighbors to ne oi hau mundu arumaga andu ari oi to ne aratakira ni ure marekanire wanyita andu gatuikete wacomoka andu matura makuite matharaita andu makona machuma na ndwamenya mundu ucio by the na stress ingeire ni maundu mariku mangi aigite mutwe-ini we nawe ukia murume matoko ya nawe akuruta matoko ya nawe na egukuraga na urire ta macio ndakwira makanyamuka tondu mamu anyo guturaiga uyo mtoto wangu tu aliwawa bure aliwawa na sasa kumana keu ndema kiwa na kesi tukienda kusikizwa imeambiwa mpaka next year na wachoka ukarutwa woira ukoneka muruguo by the way ne toho wa toho toho wa toho tondu ni ukirira andu mekumira marute woira mauge taru ni ko ucio ni arathirwo ri ikiakira ma witness eni we wonire atia ndonire atia njuge ni ri uria wathire uyu kahaha ri aikirie muthuri amuruma muno ciugo njuru muno muthuri uyu gwiciria ni athuri aria nao matakirumagwo aya uyu ni mucera wa mbari ya Karema atakago macuru acoka na thutha amuhura mbembe igiri nie ndacoka ngari-ini mwana eno mwana munene kumagia hau ni ndinona uguo ngithikire sikona waguake mweteo waguake ora ni amenyerere no tigi ati andu monete maundu kata urathimuni ne mundu ati tondu ati ena ngari ho itagwo ati angaki ukambia kumuikia ciugo ati tondu we wina Range Rover ugacoka mundu ucio mugatindikana nake ugatwaro borithi watwaro borithi agetia ngari ciake ciothe ukona nginya na rori ya maguru 22 na we no Range Rover gakuruka KBH nako na munyitanire na mundu ungi wacha andu guku na guku guthicini ya maji bakira goro uguo maundu manene mekaga na makoragwo namo wacemania na mundu ati muthurie na pick up ya manyuo we na heto nuragurire Fortuner ndrona tari mundu ukauga akagathe gakua mathi kugira macica muthuri ucio nake akaiga atiriri we ngwiruta mathata nawe maga kunyitithia reke ngwire hindi uyu niguo menyaga ati ni moine na akawaziri uriku niguo kumenyaga ati ni maragia nganao ukamenya ati ona State House ni oekaine ukaigua ati atana campaign ya 2013 ni aheanite mbia riu kuma hau ugeragia kurigwo ugutumau kuri we nigetha thia mwaririe aririo tondu wageria watoro igoti-ini urathi cira kundura tu ndwatuguo igua andu nginya muthigaria kuria atiriri uria wikaga etagwo ndui ayo investigating officer akuria atiriri okay na umzee vizuri unajua umzee by the hata akisema unyogwa tu utanyogwa kesi yako wacha nikwambie ukweli ni baya hata kama unaona wewe sijui ulimuita ndogo hapo lakini wewe utajua ndiye ndogo na mimi nisikwambia hivyo ati nataka kitu mimi nakwambia ongea hesabu wewe utafungwa enda uombe msamaha enda uombe tu msamaha kidogo ati wewe ulimtuzi kwa nini ati alikufugia kwa sababu alikuwa anapika huko unajua ni nani ukazoka kwa hivyo ndio alizienyewe siambelea kwa nikalala sasa sikia hii kitu ingine iko hapa tuzi ule mzee nakumbuka kesi yake ile ingine peleka bio unajua huyu mzee ajui unajua vijana wajuagi mambo kama angekuwa ameangalia ajue yeye ndiye ameuza vedegua amona na pick up hapa unaanza kumdharau ukiri yake by the way dirikanaga na kezi na kuzi horo cio kohete marumite nga ndithi mutumia na haha barabara ino yari muru na hau akora mari omwe ni moi makimwera cioko icio ciana icio cio na kuona kuu ni anake anyita mari na gakari magorire mohetio na hau mbere niho mohetio mohetio ni gakari karia getagwo twagetaga gakurwe ithe ndwakona karia kapatiroro mohetio ni kau makirugamio makiuria niki makio ni mwatiga morumana nawe mwatiga Mono ni akiragira pamejera kwenyihia nyihia horera tiga maundu mange maike wasana na maneno na Mungu atakubariki. Asante sana Mrs. Rihadro Miss Mama Rihadro. Thank you very much. We are very appreciative. In fact kumari ntoragia githungu